Oshangaina rwimbo rucine rwa muthi riu twekirirwo hau kwaya mututongoria rwimbo riu nitucemanitie guku nyumba yaku nitucemanitie guku nyumba yaku ugomane na ithuĩ Mwathani Ngai witũ tutonyete nĩkĩ hamĩrĩ ya nĩtũigwe kahamĩrĩ tũnyite ndeto ciaku njega nĩkĩo tutonyete atĩ tũgũthaithe na tumbũre wĩya witũ we Ngai ũtuoere tũtiagĩrĩirwo tũkũinamĩrĩre nĩtũgũconoka mũno nĩwe Ngai mũnene Ithe witũ mwega ũtũiguĩre tha tũrathime ithuothe nĩtwagũthaitha. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũigua mwĩ harĩa hamwagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha tũgĩtungataga Mwathani mũigua mũrĩ anyite ũgeni. Rekeni tũhoe. Twagũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe mahinda-inĩ ma rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩ wega nĩ gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ. Ĩtĩkĩra gũtũtungata na gũtũhe wega waku mũingĩ Mwathani tondũ we wĩ mũrĩithi mwega Ithe witũ wa igũrũ. Ũtungata wothe ũrĩa tũgwĩka Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ twĩ gĩkundi gĩa athuri Mwathani wĩtĩkĩre na rĩu gũthiĩ ũgĩtũrathimaga na ũgĩtũgitagĩra na njĩra yaku ya goro na ya magegania nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mabuku-inĩ maitũ ma gũthathaiya Ngai karathi ka mbere hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na ma ũthingu nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere hingo ciothe. Namba 2 ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmanyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuohorwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamũthaitha inyuĩ inyuothe muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ tũikarĩte thĩ Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno nĩ kwĩte atũtĩti njĩra yaku tũgaturwo ta mbũri ciũrĩte na tũrĩmĩre maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩtia maathani maku matheru tũtikĩre maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gwĩka na ngoro citũ itũhe handũ tũrĩa ũrwaite no rĩrĩ Mwathani ngurĩra inyuĩ anyamarĩku Ngai kĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete cokie kũrĩ we o tũrĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩtwa rĩaku rĩnene mũno. Amen. Tũgaiha rĩa Mwathani karatathi-inĩ kau ka 4 Ithe witũ we wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe mũthiri cia gũtũigana na ũtuore mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra arĩa matũĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ
no kuonokia utonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũraira macitũ Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Kwaya tũine kombanaitio hau tũtongoretio nĩ kwaya ũkani tũinĩre Jehova tũkenete. Ũkani tũinĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia. Nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete. Nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire. Moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi. Nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe, ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 gĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao, na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩĩta ndakarĩte ngiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa mbere. Mũrega kanitha. Ithomo rĩa mbere tũkũrĩona kĩambĩrĩria 2, kwanjĩrĩria kamũhari kau ka mbere ya 17, mũgĩthomerwo nĩ niĩ David Warunge. Nĩ tũkwambĩrĩria. Igũrũ na thĩ gũkĩrĩka o kũrĩka, ona mwaranĩrie wa ũingĩ wothe wakuo. Naguo mũthenya wa 7 Ngai agĩkorwo arĩkĩtie wĩra ũcio wake arutaga wa ũmbi. Ningĩ mũthenya o ũcio wa 7 akĩhurũka atiganĩte na wĩra wake wothe ũcio arutĩte wa ũmbi. Na rĩrĩ
muthenya ucio wa mugwanja ri Ngai akiurathima akiwamura nyondo muthenya ucio niguo ahurukire agitiga wira wothe uria we Ngai arutite wa gutuma indo igie ona wa guciumba. Kiu nikio kihumo kia iguru na gia thi riria ciatumirwo igie kuo o muthenya uria Jehova Ngai ombire thi na iguru. Na hindi iyo thi ndiakoretwo igite kamuti ona kamwe ga githaka kana gukamera kahuti ga githaka ona kariku. Amu hindi iyo Jehova Ngai ndoiririe thi mbura ona gutiari mundu wa kurima mugunda. No riri ni kibii kiambataga kiumite na thi ikaihogia thi iguru o haria yakinya. Nake Jehova Ngai akiumba mundu na rukungu rwa thi agicoka akimuheherera mihumu ya muoyo na marima mainiuru. Nake mundu ucio agituika mundu wi muoyo. Naguo mwena uria riũa rirathagira Jehova Ngai agithondeka mugunda muirigire o kuria gwetagwo Edeni na akiuhanda. Na niho aigire mundu ucio ombite. Naguo tĩri Jehova agituma umere muti o wothe wa kwendeka ukionwo na uria mwega wa kuma irio. Naguo muti wa muoyo ukagĩa o mugunda ucio gatagati ona muti wa kumenyithia wega ona uru. Na kwari rũĩ rũimĩte Edeni wakunithagiria mugunda ucio mai na ruo rũima hau rũkagayũkangana rũgatuĩka rwa mĩmero ĩna. Rĩtwa rĩa rũĩ rwa mbere nĩ Pishori, no cio nĩguo ũrigicĩire bũrũri wothe wa Havila kũrĩa gwĩ thahabu. Nayo thahabu ya bũrũri ũcio nĩ njega. Ningĩ kũu nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo Pendora na mũthemba wa ihiga ũrĩa wĩtagwo onigithi. Na rĩtwa rĩa rũĩ rwa kerĩ nĩ Gihoni, na rĩu nĩruo rũrigicĩire bũrũri wothe wa Kushi. Na rĩtwa rĩa rũĩ rwa gatatũ nĩ Hidekela, na rĩu nĩruo rũgereire mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri wa Ashuri. Na rũĩ rwa kana rĩ nĩ Farati. Nake Jehova agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte akĩmũiga mũgũnda ũcio warĩ kũu Edeni arutagĩre wĩra na ũikaragie. Nake Jehova agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, mũtĩ o wothe ũrĩa wĩ mũgũnda ũyũ rĩ nĩ ũrekereirio ũrĩage, no rĩrĩ mũtĩ ũrĩa wa kũmenyithania wega ona ũru ndũkanaũrĩe, nĩ gũkorwo mũthenya ũrĩa ũkarĩa no mũhaka ũgakua. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tukurugama na iguru tugoce Ngai na rwimbo namba 272 ruinagwo anake ukirai no tukuga athuri ukirai mugwitwo ni Jesu. Athuri ukirai mugwitwo ni Jesu. Muoe matimu nango mutegwoya wanyu ukiri wakigwoya thiei na uchamba mutwaritwo ni Jesu no mukaotana
Kanitha mũrĩega ndĩ mwega mũthomi wa ithomo rĩa kerĩ gĩtagwo tũgũthoma marũa ma Johana ma gatatũ na mũthomi etagwo Joseph Kũng'wanyaga. Namba cia makoro-inĩ nĩ 1390. Nĩ niĩ mũthuri wa kanitha ndatũma marũa maya kũrĩ mwendwa wakwa Gayo ũrĩa nyenda nama. Mwendwa wakwa, nĩ ndahoya atĩ maũndũ mothe makũgacĩire na ũikarage ũrĩ o mwega o ta ũrĩa ngoro yaku nayo ĩtũire ĩgacĩire. Amu nĩ ndakenire mũno rĩrĩa ariũ a ithe witũ amwe mokire makĩheana ũira ũrĩa ũtũũraga wĩ wa ma, o ta ũrĩa ũtũire ũrũmĩrĩire ũhoro ũrĩa wa ma. Ndirĩ ũndũ ũngenagia gũkĩra ũcio, kũigua atĩ ciana ciakwa no irũmagĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma. Mwendwa wakwa, maũndũ macio mothe ũteithagia ariũ a ithe witũ namo, ona matuĩka nĩ arĩa ũtoĩ-rĩ, nĩ wĩra wa mũndũ mwĩhokeku. Nao nĩ maheanire ũhoro wa wendani waku mbere ya kanitha. Nĩ wega ũmoimagaragie ta ũrĩa kwagĩrĩire harĩ Ngai, tondũ nĩ moimire kwao nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake, makĩregaga kũmwamũkĩra kĩndũ o harĩ andũ a ndũrĩrĩ. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo tũgwatage andũ ta acio ũgeni nĩguo tũgwatanĩre wĩra wa ũhoro ũrĩa wa ma. Gwĩka ũhoro ndandĩkĩire kanitha, na rĩrĩ Dioterefe ũrĩa wendaga kũmagĩa mbere nĩ aregete gũtũigua. Tondũ ũcio ndoka-rĩ, nĩ ngaririkana maũndũ make marĩa ekaga, agĩtũhũhũtagĩra na ndeto cia ũtĩrĩka, tondũ ũtangĩiganwo nĩ ũguo, we mwene ndagwataraga ariũ a ithe witũ ũgeni, na arĩa mendaga kũmwagwata ũgeni akamakania ona akamaingata kanitha-inĩ. Mwendwa wakwa, ndũkanae kwĩgerekania na ũhoro ũrĩa mũũru, wĩgerekanagie na ũrĩa mwega. Ũrĩa wĩkaga wega nĩ wa Ngai, nake ũrĩa wĩkaga ũũru ndarĩ ona Ngai. Demeterio we nĩagathengirio nĩ andũ othe, onaguo ũhoro ũrĩa wa ma guo mwene no mũira wake, ona ũthiũ tũrĩ ona aira. Nawe nĩ ũĩ atĩ ũira witũ nĩ wa ma. Nyuma na maũndũ maingĩ magwĩkĩra, na ndikwenda gũkwandĩkĩra na rangi na karamu. Ngwĩrĩgĩrĩra atĩ ica ikuhĩ nĩ ngakuona, tũgakĩaria tũng'ethanĩire, tigwo na ũhoro nĩ wageithio nĩ arata arĩa megũkũ, geithia arata acio mwĩ nao o mũndũ o mũndũ. Kĩu nĩkĩo kĩo kĩa Ngai. Mũtharaba-inĩ wa mũkũri nĩho ndahoire ũhonokio, akĩhonokia mũnyeni, mũrũ wa Ngai, haleluya, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa, akĩhonokia na thakame ĩyo, mũrũ
ngeterere wĩtĩkio ũcio wa atũmwo nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu tũgwo Mariamu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyario hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ kĩrĩa akiuma kũrĩ akuũ na rĩu haica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kũrĩ kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ citheme mwena arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe Mwathani tũiguĩre tha tũhoe na ihoya rĩa Mwathani hau igũrũ. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe mũthithũ cia gũtũigana na gũtware mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra arĩa matũhihagia na ndũgatware magerio-inĩ kũndũ gĩtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo ndakũhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku mũthenya wa kiumia mũthenya wetano thutha wa ũtatũ. Mwathani ĩtĩkĩra twagũthaitha gũtũma atĩ kanitha waku ũgũtungatagĩra ũkenete na ũhoreri na ũkũrũmĩrĩire nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ ma thĩ ĩno mathĩtwo nĩwe na ũhoreri nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Namba 11 harĩ 11 tũhoe Ngai ĩno nĩyo thara ya kerĩ kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ othe maiguane na tũgĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie hĩndĩ o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe. Tũtiga gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ wothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ we Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũraga tene na tene nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. Na ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa wagĩrĩire na ningĩ tũkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera president na ministers yake. Ngai mwene hinya wothe we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president na ministers yake nĩgetha hinya ũrĩa mahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ. Na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera pathiri ya kanitha na andũ arĩa maroragwo nĩyo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũgũthaithĩra bishofu aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ na andũ arĩa maroragwo nĩyo. Ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani nĩgetha mũtũthaithanie na mũtũteithia Jesũ Kristo atĩo. Bwana asifiwe. Twamba gũkinya kĩpindi kĩu hau nĩ ngũria athuri a kama arĩa me gũkũ
moke tondu ni muthe mena tungata muthenya wa muthi nigetha moke tugoce Ngai ihinda rĩrĩ rĩa kũgoca Ngai tũrũgame na igũrũ nigetha tũgoce Mwathani. Athuri mũkĩrĩ haha, athuri ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ. Athuri ũkai, tũraina mũgĩũkaga athuri ũkĩ nĩkĩo tũramba gwĩka tondũ nĩ athuri nĩ place team. Ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama kiugo kĩa ũthingu, arĩa matiũĩ gũtiganĩria akia rũgendo matitiganagĩria. Joshua akĩrũgama akĩhĩta National Anthem for Men nĩrĩo tũraina. Andũ a microphone yũka haha mbere nĩgetha tũtwarane. Ũrĩa microphone yũka na haha. Arĩa mena microphone moke haha mbere. Ũka haha. Tũramba kũina rwa athuri othe tũcoke tũke kĩgoco. Nĩkĩo ndamwĩra mũikare thĩ. Athuri na atumia na anake.
national anthem ĩrĩa yugaga atĩ niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra ũ? Niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra ũ? Ngai. So tũthiĩ 1 2 3. Niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Ngai. Atĩ niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Ngai. Jehova. Haya, Asanteni batiga sana. praise team aciage So maikare. arĩa maratongoria praise team. Ayũrĩa wombire igũrũ nĩ mũthuri. Kũgoca rĩu. Ngai ũrĩa wombire igũrũ nĩ mũthuri. Mũtiũĩ rĩu athuri othe nĩ maheagwo gĩtĩo. Mawĩra maritũ athuri aya magĩetha, o matigĩrĩre atumia ao nĩ ega, na matigĩrĩre ciana nĩ ciaũna. Athuri othe nĩ maheagwo gĩtĩo. Rĩu ruma rwa athuri magĩikara thĩ mũtikĩrũgame rĩu tũgoce Mwathani. Rũgamai tũgoce Mwathani. Mũndũ wa kĩnanda ũtwakĩrie macini ici ciothe athuri maine. Mũthĩ nĩ njeci ĩraina. Mũmenyerere rĩu Ngai gũkũ egũka. Mũĩ nĩ mũthuri. Ũmũthĩ aroka gũkũ. Mũikare mwĩrĩndĩ. Amen. Tera ũcio ũngĩ akũĩ na rĩtwa rĩaku. Rĩra ũcio ũngĩ Ngai akũĩ na rĩtwa rĩaku. Mwarĩrie mwĩre Kimu ndũrana wa mwĩre Ngai akũĩ na rĩtwa rĩaku. Mwĩre Ngai akũĩ na rĩtwa rĩaku. Nĩ wamwĩra. Ũmenye no oke anytime. Amen. Amen. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte. Ũragocwo nĩ athuri nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte.
Ngai egũkũ na nĩetereire ũmwĩre ũrĩa ũrenda. Ngai egũkũ na nĩarenda ũcemanie nawe. Ngai ũrĩa waiguaga mahoya ma athuri, Ngai ũrĩa waiguaga atumia makĩrĩra na kĩgi, nĩngwenda ũthiĩ mbere yake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũtumia wĩra mũthuri, wĩre Ngai ũrĩa ũngĩenda mũthuri ũyũ atuĩke, ona akorwo ndũrĩ we, ĩra Mwathani ũrĩa ũngĩenda athuri aya matuĩke, nĩ tondũ Ngai nĩatũhete mweke. Jesu nĩarahĩtũka mwĩrĩ ũrĩa kwenda, Jesu nĩarahĩtũka mwĩrĩ ũrĩa kwenda, Jesu nĩarahĩtũka mwĩrĩ ũrĩa kwenda, Jesu nĩarahĩtũka, Jesu nĩarahĩtũka mwĩrĩ ũrĩa kwenda, mũtumia Jesu nĩarahĩtũka mwĩrĩ ũrĩa kwenda, mũthuri Jesu nĩarahĩtũka mwĩrĩ ũrĩa kwenda, Jesu nĩarahĩtũka, akorwo nĩ kũhonio mwĩrĩ ũrĩa kwenda, akorwo nĩ kũhonio mwĩrĩ ũrĩa kwenda, akorwo nĩ kũhonio mwĩrĩ ũrĩa kwenda, Jesu witũ Jesu nĩarahĩtũka, akorwo nĩ mũciĩ waku mwĩrĩ ũrĩa kwenda, ndagũthaitha akorwo nĩ mũciĩ-inĩ mwĩrĩ ũrĩa kwenda, haleluya, akorwo nĩ mũciĩ-inĩ mwĩrĩ ũrĩa kwenda, Jesu witũ Jesu nĩarahĩtũka. Ndũkae gũkira mbere ya Ngai ũcio. Mwathani aroiga nĩakũĩ, we nĩwe wagwĩtire, nĩwe wakũmbire, ona nĩwe wagũcagũrire na akũĩ na rĩtwa rĩaku. Thiĩ mbere ya Ngai ũcio mwĩre nĩ wega, thiĩ mbere ya Ngai ũcio mwambararie. Thengio Mwathani nĩ gũtũtua athuri, thengio Mwathani nĩ gũtũtua arũme agima, kũrĩa aingĩ twaciarirwo nao na matiagĩkinyanĩire, angĩ magĩciarwo na magĩkua Mwathani. Ithuĩ tũrĩ arũme nĩ ũtũkinyĩtie ũmũthĩ, ũgatũtũma tũrerwo nĩ aciari aitũ Mwathani, ũgatũruta rĩongero Jehova, ũgatũtua ciana ngima Mwathani, tũgathoma na tũgathiĩ mawĩra, ona tũkagĩa mĩciĩ nĩ twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ tondũ wa athuri ame nyũmba yaku, thengio nĩ ithuĩ Mwathani ũkinyĩtie haha, thengio nĩ ithuĩ Mwathani wonekanĩire, tũgatuĩka maithe, nĩ tũrakwambararia Ngai. Thengio nĩ gũtũtua aciari, thengio nĩ gũtũhe bamĩrĩ, thengio nĩ gũtũhe bamĩrĩ ndũgamu, thengio Ngai nĩ gũtũnyitĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, ndũrĩ watwagĩragia kũhe bamĩrĩ citũ, ndũrĩ watwagĩra ũteithio mũthenya Mwathani, nĩ tũrakwambararia Ngai, nĩ tũragũtĩĩa, tũkaiga we wĩ mwega Jehova, tũkaiga wĩ mũnene. Mũthuri ndũkae gũkira mbere ya Ngai, mũtumia ndũkae gũkira mbere ya Ngai. Ĩra Mwathani nĩ mwega, ũcio wakũheire mũthuri ona angĩkorwo ndarĩ ho, Ngai nĩakũheire. Mũcokerie ngatho mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngai nĩ tũragũcokeria Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku, nĩ wega nĩ tha ciaku, wĩ Ngai mũnene. we Ngai ũtatũ mũtheru ũkumagio hĩndĩ ciothe, mĩrongo ĩrĩ na magĩkũinamĩrĩra magĩkwambararia magĩkũgoca o makiugaga wĩ mũtheru, gũthera nĩwe. Ũguo noguo Mwathani ona ithuĩ tũreka Ngai, tũkĩambararia rĩtwa rĩaku tũkĩkũgoca, ona tũkiugaga we wĩ mũtheru, we wĩ mũtheru, we wĩ mũtheru. Igũrũ na thĩ ngũiyũire ũnene waku, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩringithanio na hinya waku Ngai. Wĩ wa kũgocwo, wĩ wa kwambarario, wĩ wa gũtũgĩrio, tondũ hinya waku Mwathani nĩ mũnene, ona gũtirĩ kĩndũ ũngĩgerekanio naguo. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa mweke ũrĩa ũtũhete gũkorwo nyũmba ĩno ĩtanĩtio nĩ rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa mweke watũhe wa gũka kwĩitũrũra
ngoro citũ Ngai kũrĩ we mũthamaki mwega, kũrehe mabataro maitũ kũrĩ we mũthamaki mwega. Ngai amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgooci mũthamaki mwega, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtũiguaga, we wĩ Ngai ũrona kĩrĩro gitũ, we wĩ Ngai ũrona mĩtangĩko itũ, we wĩ Ngai ũrona mathĩna marĩa Mwathani tũngĩkorwo tũkĩgerera Mwathani. Na nĩwe Mwathani ugĩte thĩinĩ wa mbuku yaku theru, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũtitigĩte mĩrigo mĩritũ, na niĩ nĩngũmũhurũkia. Jehova nĩ twakũrehere tũtegwĩtigĩria, nĩ tondũ we wĩna hinya wa gũkua maũndũ macio mothe Ngai. Mathĩna ma mĩciĩ nĩ twakũrehere Ngai, mathĩna ma atumia aitũ nĩ twakũrehere Ngai, mathĩna ma athuri aitũ nĩ twakũrehere Ngai, mathĩna ma ciana citũ Mwathani nĩ twamarigana kũrĩ we Ngai. Mwathani mathĩna ma andũ aitũ nĩ twakũrehere Ngai, me ma mĩrimũ, me ma ndwari, me ma Ngai nĩ twakũrehere mũthamaki mwega. Kwĩ ũndũ ũngĩkũrema we Ngai wa ũnene, gũtirĩ. Nĩkĩo Mwathani twĩ mbere yaku Ngai, gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, tũkĩitũrũra mũthamaki mwega, tũkĩrehe mabataro maitũ Mwathani. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ watwĩtĩkĩririe kũrehaga mabataro maitũ Mwathani, tũtekũmenyithia mũndũ, tũgakũmenyithia we Ngai, we ũtaroraga mũndũ maũthĩ, we ũtacambagia mũndũ, we ũtamenaga mũndũ ona ũrĩkũ we wombire, we ũtathutukanagia Ngai. Nĩkĩo twakũrehere mothe Mwathani mwega, tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, na nĩ ũratũigua mũthamaki mwega. Wega Ngai nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ũrĩa Mwathani wamũrĩtwo athuri akama matongorie service ĩno mũthamaki mwega. Twĩna ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gũtũgwatĩra athuri Ngai thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai. Twĩna ngatho Mwathani nĩ tondũ wa kũrehe athuri thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai. Twĩna ngatho Mwathani atĩ Mwathani nĩ wĩcagũrĩire Ngai athuri maragũtungata thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai, athuri maragũthathaiya thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũthamaki mwega. Tũkiuge atĩ atiga tũkwĩrire nĩ wega, ngumo na ũgooci rogũcokerera mũthamaki mwega. Na rĩu Mwathani nĩ twakũhoya ũrore na tha athuri aya Ngai, arĩa Mwathani meyumĩte ikeno na makeyuma maũndũ maingĩ Ngai nĩgetha makũrũmĩrĩre, arĩa Mwathani matuĩte matua ma gũgũtungata thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Mwathani ũromaririkana, ũromeka wega Mwathani, kwa gũkorwo kũrĩ athuri maragerera maũndũ maritũ mĩciĩ-inĩ yao Ngai, ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai, ona thĩinĩ wa biacara ciao Mwathani, ũromarũgamia wega Ngai, ũromanyita na guoko gwaku Ngai. Arĩa matangĩhota kwĩharĩrĩria Mwathani, magĩciria nĩ mekũmenwo kana nĩ mekũrumwo Ngai, rũgama nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, no kamekaga wega nĩ tondũ we wĩ Ngai. Kũrĩ aingĩ Mwathani mohetwo nĩ ngoma, twahoya Mwathani wĩtĩkĩre kũmohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũrĩ angĩ maranyarirwo Mwathani na matirĩ metĩkĩra atĩ we wĩ Ngai na mũhonokia wa ngoro ciao, ũromohora Ngai, ũromohorithia Mwathani, ũromehereria kĩguoya Ngai, ũrotũma Mwathani matue matua Ngai, nĩgetha mauge atĩ matiũĩ ũndũ ũngĩ nĩ moĩ Ngai, ũyũ watũmire mũrũ wake Jesũ akue nĩ tondũ wa mehia mao, nĩgetha Mwathani ũmahonokie Ngai, ũmahonokie mũthamaki mwega, ũmarute mũtondo-inĩ wa mehia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Onacio Mwathani matokaga nyũmba-inĩ yaku Ngai, nĩ twametie nĩ tondũ nĩ ũmoĩ, na nĩ ũmoĩ na marĩĩtwa mao Ngai. Na aya me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, cemania na mabataro mao mũthamaki mwega, nĩ tondũ onao nĩ ũmoĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa atumia aya Ngai, arĩa mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki mwega, ũromarathima no mekage wega. Rathima bamĩrĩ citũ Ngai, rehe wendo thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rehe wendo thĩinĩ wa Kristiano Mwathani, rehe ũrũmwe thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai, rehe ngwatanĩro thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani, nĩgetha tũtũre twĩ kĩndũ kĩmwe, tũkũgocaga twĩ rungu rwa mathagu maku mũthamaki mwega. Ina mbere gũtwĩka wega Ngai, na gũcemania na mabataro ma o ũmwe ũkire gũgũthathaiya na gũkũgatha nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ona rĩu Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na service, Roho waku mũtheru athamake na atũtongorie Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona tũkĩharĩria kũigua kiugo gĩaku,
Ngai twahoya utwaririe na mugambo waku Ngai witikira mwathani tuigue na twike o ta uria mwathani ugutwatha muthenya uyu wa umuthi twambararia ritwa riaku na twagukumia ni tondu we wi Ngai thina mbere mwathani tutongorie na wega waku Ngai na roho waku mutheru twakihoya mwacio mwathani twi ati ni watuigua na maria mwathani tutanaririkana we ni umohi ona tutana magweta oegeni wa Murugo Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu Amen. Amen. Hurirai Ngai ruhi rwega muno. Thank you very much. Turekia na ihari uri hau kianda ya kiri system Ngai mwene hinya wothe we utumite ni undu wa gutwega wega waku hindi ino tugutheithia na ngoro mwe hindi ino na ningi ni rwe ni yotindira kana tatu mauga manite mo ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya tuhingirie riu mwathani na tuheithie ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira na utumatumenye uhoro waku wa ma matuko maturi guku thi na tukona mu tagathira matuko maria matene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Kipindi kiu giamba giathira uguo kia mahoya mwathani agocwo niguhoka ni twagia riu no rugari tukuhota gukinderia wega nigetha mwathani athia gigitutungataga mahinda-ini maya ningwenda kuria aria mena gicunje gia 10 mbeca cia rita ya mutungatiri na cia gucokia ngatho nimetikire guka nigetha mahoerwo ni mutungatiri kurende mutungatiri karibu nigetha hoere andu acio aria mena gicunje gia 10 mbeca cia mutungatiri cia ritaya na Thanksgiving. Jesu turathime tukihoya riu tumahoya riri ritwike itheru na nie guguthingata ta Jakubu oginya udathime we niwe kirigiriro giakwa itare nawe ndige tohe agehinya tugithie na njira iria ithiaga kũu gwaku kwega na niĩ gũthingata ta Jakubu oginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota na niĩ gũgũthingata ta Jakubu oginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota. Nima we niwe kirigiriro gitu na nituguthingata mwathani ni tondu riria twaguthingata Ngai ni utwikaga maundu mega na mautugi na nokio Ngai tugucokeria ngatho muthamaki mwega tondu ni utwaragiria na njira ciaku cia magegania o mundu na rita riake Ngai na tugakena mwathani ni tondu uria uthiete na mbere kwariria o umwe witu muthamaki mwega na makiria wigie uruti wa indo citu nyumba-ini yaku muthamaki mwega tukwenda gucokeria ngatho ni tondu wa hinya uria uheaga andu ona ugi uria uheaga andu wa guthondeka utonga tondu uguo niguo maandiko matwirite ati we niwe utuheaga hinya ucio Ngai twagigucokeria ngatho mwathani ni tondu wa aria mokite na gicunjĩ gia 10 ni mahingitie maandiko maku mwathani mwega tondu nawe Ngai wi wa ciiraniro na ciaku Ngai ni uhingagia nduhana mundu Jehova ni utwirite ati riria twarehe gicunjĩ gia 10 nawe ni ukuhingura ndirisha cia iguru na mirango ya iguru nigetha mwathani uturathime kirathime mwathani gicunjĩ kiu gia 10 oria mwathani makurutira gicunjĩ kiu gia 10 uromarathima na uingihie makumbi mao nigetha matikanae kwaga ori nigetha mamenye ati we wi Ngai mugai na muheani mwathani kiamukire icio iria makurutira muthamaki mwega no rathime wira wa moko mao kuri angi mwathani marugamite na wira waku nyumba-ini yaku Ngai na makigia na kiriko ati ni mekuruta gicunjĩ kiiganona
kia utonga wao nigetha kirugame marugame na wira waku Ngai na niyo mwathani mekwita pila iria mwathani mundu eranĩire Ngai urotuĩkaga wa kumuteithia nigetha akahingia pila yo Ngai ohire na nigetha erute wira nyumba-inĩ yaku muthamaki mwega mwathani kiamukire pila icio ciarutwo na o mwathani witikire kumarathima o muigana wa mahitaji mao muthamaki mwega Jehova twahoya witikire kurathima wira wa moko mao ona makumbi mao mwathani urothi na mbere kumongerera nigetha Ngai matikanae kwaga orikanari no tugucokeria ngatho mwathani ni tondu waria moka na bahasha cia retirement mwathani ni gwiciria meciritie ndungata yaku Ngai uria ureharĩrĩria mwathani kuthii retirement muthamaki mwega na makarugama nake Ngai twakihoya mwathani ni tondu ni moka na wihokeku itikira mwathani ona kumarathima na kurathima gicunji kiu mwathani maruta icunji icio ciothe mwathani ciarutwo muthenya wa umuthi ni twasi dedicate na kurio twacinayana na kurio mwathani ucirathime no ciamure ni tondu wa wira uria cikurongorerio na waya mwathani itikira na guthii na mbere kumarathima na kumeka wega tutekuriganirwo kuri angi marutite na pay bill ona o mwathani uromarathima no mekage wega thimu ciao mwathani citikanae kwaga mbeca ona citikanae guthuka Ngai nigetha cikatuĩkaga cia uteithio ona kirathimo thiini wa miturire yao turathime ithuothe twaguthaitha ni undu wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu amen nikiwe nakyo utaheirwo irinde nakyo itaheirwo nenya uhane ta utaheirwo Washithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo Ndeithia kũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo Oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa wenda nyumbũre nĩndaheirwo Mahinda nĩngũhe kwaya gũgoca Ngai na rwĩmbo rũrĩa mathurĩte kwaya
andũ acio maina wega. People, church warden, konyite andũ ũgeni. Karibu. Nigetha wĩte secretary atũtwarithie hau hangĩ. Welcome. Andũ akwa na arata akwa, mũthenya ũngĩ mwega, mamũkĩre ngeithi ciakwa. Mũrĩega rĩngĩ. Mũthĩ nĩtũkuga wow nĩ ũndũ wa athuri. Ugai wow nĩ ũndũ wa athuri, tondũ nĩmokĩte na njĩra nene. Itanawiga ũndũ wothe, tũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa athuri gũka na wendo ũhana ũguo. Tũĩ athuri nĩo matiragĩra maũndũ, na kanitha ĩno ĩgũtirĩrwo nĩ athuri ona atumia hamwe. Ũguo nĩguo twĩtĩkĩtie, na ũguo muonanio ũmũthĩ ndikuona he bata wa gũthiaga na kũrĩa Karungu Bay-inĩ agĩkorwo nĩ tũgũcanjamũka gũkũ na tũkarũgarũga. Ĩtiguo nĩkĩ twaga gũkũ? Tuona cibu arũgĩte ta gĩcaũ, rĩu kwoguo nĩ twakena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe, na nĩguo tũkwenda kanitha ũthiĩ na mbere tũikarage tũkenete nĩ ũndũ wao. Ndakinyia hau mũnjĩtĩkĩre ndeke mwamũkĩre handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha. Tũrona kwĩna heo, tũraigua kwĩna heo, no nĩ mũkĩte wega. Kwoguo nĩ mũgũthire mĩrengeti na ihenya mũno, nake Ngai agũteithia na woka wamũkĩre ngatho citũ nĩ ũndũ wa gũka, na harĩa umĩte ũigue nĩ ũnyitĩtwo na ngoro njega na meciria mega, ũkerwo karibu sana. Angĩkorwo twĩna mũgeni tũtarĩ twathoma nake, he kamweke kega nĩgetha rũgame harĩa arĩ nĩgetha tũkĩmũhe ngeithi. Mũgeni tũtarĩ twathoma nake, mũthenya nĩ mũthenya mũnene wa kama, na kinya hau nĩ matũtwarithĩtie wega na nĩ moĩ maũndũ, tondũ athuri nĩ agũtirĩrĩra. Ĩtiguo nĩ mũthiĩte wega? Athuri nĩ mũrakena? Atumia nĩ mũkenete makĩria athuri? Ĩni, hau nĩ hega. Twĩna mũhunjia ũmũthĩ, onake nĩ tũkũmwĩra karibu sana, tĩrĩa mbere gũka gũkũ, ũigue nĩ twakwamũkĩra na ngoro njega na meciria mega, ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Ngai witũ, kiugo kĩrĩa wĩnakĩo, wĩna kĩhoto gĩa kwaria na hena mathaa mega. Ndũgathethũke mũno tondũ mathaa nĩ mega. Karibu sana. Ndakinyia hau ketwĩte secretary nĩgetha tũmeithie maũndũ ma mũciĩ. Karibu mũhũre makothi. Thank you. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ mũthenya mwega wa kiumia. Ona kũrĩ na heho twaingĩra mweri wa mũgwanja, nĩ Ngai mwega. Ũmũthĩ mweri 5 mweri wa mũgwanja ũyũ wa 2026. Ũmũthĩ gĩkĩrĩ kiumia kĩa mwanya, tũratongorio nĩ athuri, matongoretio nĩ athuri a kama. Mweri ũyũ wa mũgwanja, theme ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũtongoria ĩrauga ũhoro wa kazi na afya. Nĩ kũruta wĩra na ũhoro wa gũikara wega mĩĩrĩ-inĩ itũ, ũhoro wa kũrĩa wega, kwĩmenyerera. Nĩho heragwo na rĩtwa rĩngĩ nĩ Benson, gwĩcokeria ngatho, na no wega. Rĩu twagĩkinyia hau, nyambe ndĩmũmenyithie maũndũ marĩa twĩ namo. Wa mbere, kuma deski-inĩ ya mũtungatĩri witũ Area Dean, tũramenyithio nĩ gũgakorwo na gĩathĩ kĩa arĩa akũrũ na arĩa maremereirwo me mĩciĩ-inĩ. Gĩgakorwo kuo mũthenya wa Friday, gũgakorwo kũrĩ mweri 10 na nĩ zones ciothe. Ũguo nĩ kuga atongoria a matũra manyite ũhoro ũcio nĩguo mabange na makĩharĩrie arĩa maheagwo gĩathĩ kĩa mwathani kũu mĩciĩ-inĩ, nĩguo mũtungatĩri na timu yake magĩũka, andũ acio makorwo meharĩirie. Ũndũ ũcio ũngĩ, tũkwenda kũmũririkania Akristiano, twĩrĩtwo tũkaririkanagio kaingĩ mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ, nĩguo nĩkĩo kiumia gĩa kerĩ kĩrĩa tũkaga gũcokia ngatho gũkũ kanitha-inĩ, gũcokeria Ngai ngatho cia mweri mwerũ, na ningĩ ona nĩ ũndũ wa mweri ũcio ũrathirire. Nĩ mũthenya wa mweri 12 kiumia gĩkĩ kĩroka. O tũkĩathiaga na mbere na kũigua matangatho, nĩ twamũgweteire ũhoro wa birthdays, andũ arĩa maciarirwo mweri-inĩ wa April, May na June, marĩ kuo kanitha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo hihi maheo bahasha
tugithiaga tukiaragia na matangatho andu aria maciarirwo mweri-ini wa gatano, wa kana, wa etano na wa etandatu. People ndiye haria athie ni aroka. Please tukanoge ni kuoya guoko niguo uheo bahasha. Tugucokia ngatho mukuheo kahinda akamwira people akinyete ni ingira itikira kuoya guoko ringi wa mugacia na wa Alex hau na mugacia mwenyewe tuthie na mbere. People andu acio maheo bahasha please cia gucokia ngatho ni undu wa birthday. Na acio a birthday muririkane twarikia githomo ni mukurianira keki hamwe na Ngai akiri o mwega. Matangatho macio mangi ni turamenyithio kuma gikundi gia Kayo ni maratwitira kindu mareta dinner, youth dinner, na ni maratunyita ugeni muthenya wa mweri 11 ni Saturday no ibere itu. Na dinner iyo igakorwo guku kanitha-ini ni ciana citu cia youth ni wega kuma support. Ni marakenda ukamanyitirira na ciringi 300 mukirianira irio icio ati cirugitwo kirathi gia kuria Essence kana makiria. Riu umasupportete na ciringi 300 ciana icio no igacokia ngatho niguo murianire na muigue maundu maria menamo muthenya wa Saturday mweri 11 guku kanitha-ini. Undu ucio ungi kuma Mothers Union, atumia a Mothers Union kana atumia othe muri anyite ogeni mahoya-ini ma kuhoya na kwihinga kuria Kafuku Prayer Center mweri 15 ni Wednesday. Jumatano ya mweri 15 kuria Kafuku Prayer Center, na mahoya macio murerwo mugakinya thaa 3. Mahoya ma kuhoya na kwihinga atumia othe muri anyite ogeni. Twakinya hau no kumenyithia members a Kama na inyue muri anyite ogeni twarikia githomo mwitikire tutigwo haria tuthiaga gucemania hall ya Kama ni tugutigwo ku thutha-ini. Na ndimumenyithie naguo uhoro wa ngwataniro citu kiumia giki tukwambiriria rucio muthenya wa Jumaine. Aikaria Kagondo ni mugathoma kwa Emily wa Kariuki na aikaraga kwa Jabi wa Cege. Kagondo mugathoma kwa Emily wa Kariuki na ni kuria kwa Jabi wa Cege. Aikaria Rwaka na inyuĩ mugathoma kwa mugathie kwa nyina wa Njeri wa Gicura. Aikaria Rwaka gucira ni mukumenya muciĩ ucio nikuo mugathoma. Gituamba na kuo muramenyithio mugathoma kwa Peter Kimani wa Magoithi. Kianjogu na inyuĩ mugathoma kwa Margaret Mubi wa Tisha na ni kurigania na petrol station ya Shell. Na mukorio aikari a Kianjogu mwitikire please mutigwo o hanini thutha wa twarikia githomo. Hena kimenyithia turaririkanio twathomeirwo hindi ingi ni undu kiumite kuri family ya Dedan Kamau Rufus. Uyo na ritwa ringi mwarimu hamwe na organizing committee ni maraturia gwitikira kunyitanira nao ungania-ini wa mbeca ni undu wa guteithiriria Dedan Kamau Rufus kana mwarimu akoretwo akirigitwo murimu wa ngoro na ni kurabatarania mbeca nyingi cigukinya milioni 1 na ta ngiri 200 niguo athie na mbere na kwamukira urigitani. Ungania ucio wa mbeca ugukorwo kwao mucii gatwikira umuthi mathaa ma thaa 8 makiuga guka gwaku kunyitanira nao undu umwe na mahoya ni magukenera na mucokerie Ngai ngatho hamwe. Tugacoka tukamenyithio ni Honorable MP wa guku Kiamba Honorable John Njuguna Kawanjiko ni undu wa aciari na aria mangikorwo na ciana kana andu moi hime colleges na university kwina uhoro wa ku apply bursary. Ni undu wa ciana iria cibataire uteithio ucio cie macukuru macio ma college na universities ku apply bursary icio ni muthenya wa Jumaine ino ibere itu ya mweri 7 uyu wa 7 na ugathio matura ta uguthoma itura ria kuria Kihara
niguo no umenyithie mundu ungi kihara magakorwo kuo Gacie Primary School kiharo-ini kwambiriria thaa 2 cia rucini. Aikaria guku gwitu Ndendero nao magathie kuria Wangunyu Primary School kiharo-ini o kwambiriria thaa 2 cia rucini. Aikaria Muciatha na kuone Muciatha Primary School kiharo-ini macemanie kuu kuma thaa 2 cia rucini. Nao akuria Karuri ni Karuri High School grounds kana kiharo-ini gia Karuri cukuru kwambiriria o mathaa macio ma thaa 2. Itura ria Cianda ni kuria Kawaida kiharo-ini mathaa no macio ma thaa 2. Ni kurakiendo ugakua kopi ya kibande kia mwana ona kopi yaku wewe muciari kana murugamiriri na horo wa birth certificate. Kimenyithia giki nitugucuria haria notice board-ini niguo kuhoro makiria ona umenyithie uria ungi uri itura-ini. Hari na kimenyithia kingi kia horo wa ugima wa maitho kuma kuri Msafi Opticians ni maratumenyithia ni magoka itura riri ritu ria Ndendero muthenya wa mweri 7 ni Jumaine no ibere itu haria hasifu na magakorwo ho kuma thaa 3 cia rucini o kinya thaa 8. Makiri na miwani ya guthoma kana ona ya kuona ino ya kawaida no kuwe ciringi 50 cia kwiyandikithia. Maundu macio mangi ni maroretwo bei niguo ndukahatirike kimuhuko. Ni muthenya wa Jumaine ino ibere itu kuma thaa 3 cia rucini. Tucoke tumenyithio kimenyithia kimwe gia gikuo. Nituramenyithio uhoro wa gikuo kia Hana Wangui wa Kamunyu. Hana Wangui Kamunyu kionekanire muthenya wa Jumatatu kurari mweri 29 wa 6 ni ucio rathirire thutha wa ndwari ya ihinda iraya. Kwao mucie ni itura ria kia Njogu hakuhi na Mothers Mercy Home. Tukerwo ati andu a nyumba na arata maracemania gwake mucie ni undu wa kuhoya undu umwe na kuhariria mathiko. Ni marakituhoya aria tukuhota gukinya kuu tuhote guthie niguo tunyitanire nao horo wa kubanga na kuhariria mathiko undu umwe na gucakaya nao na mathiko tukamenyithio ni Jumaine ino ibere itu ya mweri 7 uyu wa 7 mugunda-ini kwao itura ria kia Njogu. Macakaya megukorwo muthi mathaa-ini ma thaa 8 handu-ini ha family. Tumenyithitio ni John Matheri wa Kamunyu. So Mwathani ahe andu acio thayo wake uria utaheanagwo ni andu a guku thi amaririkane hindi ino maracakaya. Twakinya hau njuge o ringi Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Umuthi ni gia kama thitiguo umuthi ni gia kama ni ngwenda kuoya mweke uyu ndimugeithie o ringi ta itakumugeithitie ndimugeithie na ngeithi cia thuria kama muriega Kristiano a kanitha uyu muriega ringi. Ngeithi icio ndiramugeithia ni cia kuma kwi bishop witu niwe kama number 1 thiini wa diocese itu ya Mount Kenya South. Riu bishop witu ni atumanite ngeithi riria kwirigite kiamuro kuria Kiambu na ni wega gucikinyia na undu umwe na coordinator witu. Na coordinator witu ndiekana ni mumui wega. Coordinator wa kama thiini wa diocese etagwo Venerable Haron Muratha. Undu riu ni anatuikire archdeacon. Riu turamwita Venerable Haron Muratha na ni nguthoma marua make kwa njira nguhi muno niguo tuigue ripoti yo yake. Wa mbere ambiriirie kuga ni akugeithia athuri othe a kanitha uyu wa St Andrews and Joanna ona a Kristiano othe muthenya uyu mwamure na ukahariririo wega ni Ngai na ni twaukinya. Akehokera na akerigirira athuri ona Kristiano othe magie na afya njega, magie na micie yao ona yagirire, ona guo kanitha wa Kristo urogia na thayo na uthereme. Arakiuga atiriri kuri murata ati ni arakwiririria ugie na afya njega, Ngai akumenyereire ni undu niwe utuheaga afya njega. Agacokeria Ngai ngatho ni undu wa gikundi giki kia athuri kiria gikoretwo gigikura na njira nene muno thiini wa diocese
ona thĩinĩ wa archdeaconry na rĩu ona ithuĩ enyewe tugacokia ngatho ta parish nĩ ũrĩa mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩra gĩkundi gĩkĩ. Nĩ athiĩte na mbere na kuuga atĩ tũrĩ ta families ona Kristiano tuthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra mũno mwana wa kahĩĩ ona kũu mĩciĩ-inĩ, twĩtĩkĩre gũthiĩ tũkĩmasaportagi na tũtakũmarekereria batagũthinĩkanio nĩ ũndũ mũthuri kana mũndũrũme nĩ ũndũ nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ, aheo thayũ mũciĩ naguo mũciĩ nĩ ũkũrũgama wega arĩwe kĩongo kĩa mũciĩ. Agakiuga tũrĩ members a kama na ithuĩ twĩrutĩre mũno ũhoro-inĩ wa gũtungatĩra Ngai, tũtongorie tũrĩ cionereria njega na Ngai nĩ arĩthiaga agĩtũrathimaga, na ithuĩ tũrĩ kũu mĩciĩ-inĩ ona matũũra-inĩ nginya kanitha-inĩ na mawĩra-inĩ maitũ mothe kũrĩa tũrutaga, Ngai nĩ arĩtũrathimaga ona atwĩkage wega. Marũa macio tũtũmĩirwo nĩ o rĩngĩ Venerable Haron Mũratha, rĩu nĩ Archdeacon wa Missions na nĩwe kama coordinator thĩinĩ wa diocese itũ ya Mount Kenya South. Ndakinyia hau, ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya coordinator witũ, na o toguo tũramenya na nĩ twamũmenyithĩtie athuri, rĩu ũmũthĩ arĩ kiumia gitũ gĩa athuri kwĩgangara ũrĩa wothe tũkwenda. Twĩna ngatho wa mbere kuma kũrĩ our area dean nĩ ũndũ wa gũtũhe na kũrekereria mũthenya ũyũ, nĩ ũndũ parish ĩno nĩ ya area dean. Ningĩ ona athuri a kanitha matongoretio nĩ church warden na kĩama gĩa kanitha gĩothe, twĩna ngatho na tugacokeria Ngai ngatho mũno na nĩ ũndũ wa inyuĩ Kristiano nĩ mwĩtĩkĩrire gũka ona kwĩna heho tũnyitanĩre na athuri ũhoro-inĩ ũcio wa gũtungata Ngai tũgĩtongorio nĩ kĩama gĩa kama. Twakinya hau, reke njũrie nĩ ũndũ nĩ twĩrĩgĩte kũgĩa na kĩamũro. Tũrarĩ na kĩamũro mũthenya wa mweri 27 ũyũ wetandatũ ũrathirire, na parish ĩno itũ ya Ndenderũ nĩ twahotire gũtwara athuri 11 kũrĩa Kiambu na makĩamũrwo. Arĩa twĩnao thĩinĩ wa service ĩno, athuri arĩa tũramũrirwo juzi tĩkĩrani gũka Bwana Mũcerũ nĩguo muono nĩ a Kristiano, ũkani Bwana Mũcerũ, ũka Bwana Peter Mbothu. Peter Mbothu nĩ member wa kama, nĩ aramũrirwo, nĩwe weyugĩire na kanua nĩ ekwenda kũingĩra gĩkundi gĩa kama, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũhoro ũcio. Reke arehwo wega nĩ people. Aya nĩo marĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, nĩ atano, nĩ 5 members, no othe tũrarĩ na athuri 11 kuma parish itũ ya Ndenderũ. Tugacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ tũrĩ parish gũtwara athuri 11 makamũrwo nĩ ũhotani mũnene mũno. Hena archdeaconry itanatwara mũthuri ona ũmwe, archdeaconry cigũkinya 3, na rĩu ithuĩ tũrĩ Ndenderũ athuri 11 mamũrĩtwo. Ũndũ wa mbere nĩ kwĩrutĩra na ngoro ciao kuga nĩ megwĩtĩkĩra gũtungatagĩra Ngai o ene ona nyũmba ciao. Nĩ mwamona athuri acio? Githĩ ti athaka? Mahũrĩreni rũhĩ. Asanteni sana. Tũracokeria Ngai ngatho mũno na athiĩ akĩmwĩkĩraga hinya na ngoro cianyu acithakarie o ũguo mũthakarĩte mĩĩrĩ, na nĩ agũthiĩ akĩmwĩkaga wega. Njũrie mũtungatĩri Kurende tutanathiĩ na mbere matanaikara thĩ, etĩkĩre oke amahoere. Mũtungatĩri Kurende please, nĩguo tũcoke tũthiĩ kĩpindi kĩu kĩngĩ. Roraina gũkũ. Geitoe. Mwathani twagucokeria ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa gĩkundi gĩa kama. O ta ũrĩa kanitha wa kĩambĩrĩria wathiaga gũgĩkũraga ũgĩongagĩrĩrĩkaga, tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai nĩwonete arĩ wega kũgĩa na athuri mekwĩongerera thĩinĩ wa kĩama gĩa kama,
na nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ marokire na mararutwo na marathie na maramũrwo nĩ mũbishopu. Rĩu twahoya Mwathani wĩtĩkĩre kũmateithia o hamwe na iheo ciao magĩtungata thĩinĩ wa gĩkundi gĩa Kama mũthamaki mwega. Ũmaheage wega mũingĩ, ũmaheage hinya mũingĩ ona ũgĩ mũingĩ, nĩgetha mathiĩ na mbere gũgũtungatĩra me thĩinĩ wa gĩkundi kĩu Ngai. Kĩmekage wega Mwathani no marathimage. Rathimo family ciao Ngai. Mwathani kũgerera aya Ngai no ũkũrehe angĩ aingĩ, nĩgetha merirĩrie Mwathani kũingĩra thĩinĩ wa gĩkundi gĩa Kama, na nĩgetha mathiĩ na mbere gũgũtungatĩra me ngwatanĩro ĩmwe mũthamaki mwega. Kĩmathondeke aya Mwathani no meke wega no marathimage hĩndĩ ciothe, ona makaigua maiganĩire me thĩinĩ wa kanitha ũyũ na makĩria me thĩinĩ wa gĩkundi gĩa Kama magĩgũtungata na ũrĩa mahete na iheo ciao. Rĩu Mwathani twamaigana kũrĩ we Mwathani ũmarathime nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Athuri a kĩroho magakena magakena mamuona Mwathani. Athuri a kĩroho magakena magakena. Na nyonaga atumia magĩkaribisha atumia kaya athuri muti ũkai haha nĩgetha athuri acio moke magĩkaribishwo wega. Ĩni gũtirĩ athuri mekũmũkaribisha. Ĩni rũgamai haha mũkaribishwo wega nĩ athuri a Kama. Athuri a Kama mwĩ ha mũkenagĩrĩra ũhoro ũyũ. Ĩni ya kĩroho magakena magakena mamuona Mwathani. Athuri a kĩroho magakena magakena mamuona. Kĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona Mwathani. Nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona. Athuri a kĩroho magakena magakena mamuona Mwathani. Arĩa mamũgocaga magakena magakena mamuona. Nakĩo gĩkeno kĩao kĩnene mamuona Mwathani. Nakĩo gĩkeno kĩao kĩnene. Thank you. Rekei maikare thĩ. Thank you. Arĩa mamũregire makarĩra mamuona Mwathani. Arĩa mamũregire makarĩra mamuona. Nakĩo kĩrĩro kĩao kĩnene mamuona Mwathani. Nakĩo kĩrĩro kĩao kĩnene mamuona. Nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona Mwathani. Nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona. Thank you muno. Thank you ona atumia nĩ kũinĩra athuri acio. Onake Ngai nĩ arakena igũrũ. Ona ithuĩ tũraigua tũhotetwo mũno nĩ wega Ngai nĩ ũndũ toro ũguo. Rĩu twakinya hau nĩ ũndũ wa kũhĩka mahinda ona mathaa tũthiĩ kĩbindi kĩu kĩngĩ. Ngwenda gwĩta ũmwe witũ mũthuri twendete mũno tũmwĩtaga Chief Whip kana mũhiũria wa mũcarica ũrĩa ũtũtongoragia na nĩwe ũgũtũtongoria gĩbindi gĩkĩ. Ithe wa Mbũrũ ũngĩrĩ haha rĩu nĩguo gĩbindi gĩkĩ tũraigua tũgĩikaikio twĩ na indo tũrehete cia gũtungata gĩkundi gĩkĩ gĩa Kama kĩ wĩra mũingĩ gĩkundi gĩkĩ. Na rĩu Bwana Ithe wa Mbũrũ nĩwe ũgũtũtongoria kĩbindi kĩu. Karibu sana. Asante. Kanitha mũrĩega. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Ajita Ithe wa Mbũrũ. Nĩ Peter Kĩhũyũ wa Mbũrũ. Makĩria mothe nyendete Mwathani. Atumia mwĩkuo. Kanitha mwĩkuo. Ugai atero ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ gĩa Kama. Rũciũ rũrũ nĩ ithuĩ. Ithe rũciũ rũrũ ti inyuĩ. Gĩkundi gĩa Kama nĩ gĩkoragwo na mũingĩ. Mũigua nĩ twatwara athuri kũna. Tarĩu tũramatwarĩte Bishop Kariuki na tũramatwara Kĩambu. Kĩrĩa tũgwĩka nĩgetha nĩ ũndũ wa mathaa nĩgetha tũigue kiugo. Mũthuri wothe
mundurume wothe mwangirikana wi guku matongaretio ni kama na gigogo church wardeni witu tonu okiriho agiriha atongorie kama ndaigua bishop niwe na kama namba 1 ngwicia igire kana ithatu ukahaha athuri othe akama na mundurume wothe wi nyumba ino tafadhali agiriha atware raini ni gitu mwangirikana wothe kama ndona nginya mutungatiri guku riu church wardeni wa mbere reke tutongorio riu ni tuwe kama namba 1 thiini wa parish ya Ndenderu ni mutungatiri ni magiuke thengio muno mutungatiri asante thengio ndakiona we guku riu ni hega maundu ni mega athuri othe mwamure no tari mwamure wi mwangirikana Kenya Anglican Men's Association mundume wothe wi guku ni mwangirikana na kuri maraikia ta na thimu ndaigua niguo ndirerwo kuri maraikia na thimu ni njega ni ndona mutungatiri kurende ni aikia ukai athuri thengio ni cioka no iroka nigetha na watumia othe mutumia nyumba ino nguona othe nio megukira athuri makirikia ni njona inyu mutire kuraihu no muri tubatara athuri tuke ndoguo thengio ndona chairman niwe mugithi he kumbiri akoragwo muico rietagwo Ngati ni ndona wi hau thengio kanitha haha he muthuri Stanley Muregi aria moi itha wa mununa ne aneana ngiri ari wa America ni ahore ruhi please he muthuri ungi ugwitwo John muthuma wa Kariithi ari o murimo ni atuhe ngiri 5 athuri riu ni tugiuke matheko atongoria atumia ina wanja weku atongoria atumia ndugiuke nigetha na ithuĩ ndĩrakwa mũtirĩ kũraihu tũthiĩ atumanĩte ũguo na tũkarũgama haha ũguo mũkũrũgama atumia othe nigetha nayo kwaya na harĩ athuri me mwena matinoka nĩ muoka aya kama egũkũ matha nĩ ahe athuri 10,000 nĩ mwaigua kama matha nĩ atũhe 10,000 mumenyo nĩ ngwatio mutigakĩriganĩrwo atumia nĩ moke ona ya kwaya nĩ moimĩre tuone uniform ya green haha mbere ni mũkai tũtukane tu ni ũkai tũtukane nigetha tũgakena tũkĩona mahũa macio na tũkĩona green ĩyo ni thengio atumia nĩ tuona hau twĩna thirĩ nĩ tuona twĩna thirĩ arume no mũrona nĩ muona mokĩra oguo nĩguo wa mwendia nĩ ndakuona thengio thengio atumia thengio asante sana nĩ twetĩkia nĩ mũtũnyitĩrĩire muona na athuri metĩkĩrĩte kumĩra moimĩrĩte wega thengio atumia tondũ inyuĩ mũmahari na inyuĩ mũtũharĩrĩirie tũgĩũka thengio nĩ mũrutĩte wĩra mũnene mũgatũharĩria nĩ mwacoka muoka santeni thengio kai atumia nĩ moke yes asante karibu hau nĩ hega chairman nigetha oiga mũtungatĩri nĩ wetereirwo nĩ athuri mũrigo ũhoerwo athuri nĩwe maracaria na maitho mekueka wathiĩ no ndamera ũrĩa oho nĩ ndĩrakuona
Ndero ndiketie. Nikoriganire. Tuhoe amukira indo ici mwathani cio tungata wa kama witikire Ngai kurathima guoko guothe kwaruta nigetha Ngai ithe witũ wa igũrũ kuongerera ingĩ nyingĩ nacio wĩra-inĩ gũthi gũtũmwo mwathani ũtũme rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rũkumio nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Aria maheo bahasha nao nĩ mekurehe nigetha mahoerwo nĩ mũtungatĩri. Aria maheo bahasha cia birthday nĩ marehe nigetha moke mahoerwo nĩ mũtungatĩri. Happy birthday to you. Happy birthday, dear member. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear member. Happy birthday to you. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ ũtũrago witũ nĩ mwathani ũtũro witũ. Thengio nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku ciaciarwo mweri wena wetano na wa gatandatũ o mwaka ũrĩa mwathani o ũmwe wa waciarirwo. Nĩtũkoragwo gũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtwanĩte hamwe nao mahinda mothe ugathi ukimagitagira kwi mogwati maingi ukimatungagia menyaka mwathani gatagati-ini ka maundu. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ woguo ũramakinyĩrĩirie ihinda rĩu na ningĩ Ngai nĩ manjĩrĩria mwaka ũngĩ wĩtĩkĩre rĩu mwathani kũmoya gũthiĩ nao mwathani ũmatware ũmagitĩre ũmahingũrĩre mwathani irathimo ũmahingũrĩre mĩrango nigetha mone wega waku na ũtugi waku. Ningĩ mwaka ũcio mwathani ũkũmahe mwathani ũtuĩke wa ũhotani maũndũ-inĩ mao me mothe na kĩrĩa gĩothe merirĩirie Ngai ithe witũ magwatie tondũ Ngai we nĩwe mũheani wa indo ciothe. Na rĩu moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku na nĩ moka na mbegũ ĩrĩa mũhanda reke mwathani ĩgĩe na maciaro maingĩ na nĩgetha Ngai ũngĩkamakinyĩria mwaka ũngĩ Ngai makona cia kuuga atĩ mwathani wĩ Ngai ũmekeire maũndũ manene. Twamatega kũrĩ mwathani mũheani hinya na ũhoti wothe nigetha ũtũre wĩ Ngai wao na mwathani ũmageragĩrie kũrĩa mwathani marĩonaga maũndũ mega na ningĩ ũngĩona ũũru ũkĩmakora mwathani ũmahotanĩre. Twamahotha kũrĩ mwathani mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ona kĩu mekũruta gĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai ũkĩrathime nigetha Ngai wocagwo nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ twahoya. Amen. Rĩu nĩ twakinya ihinda rĩrĩa twetereire mũno nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na nĩgetha rĩu tũigue kiugo kĩa Ngai tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 67 mbuku ya Ngai nĩ theru 69 ũhoro wa muoyo nĩ wa mwathani Jesu ningĩ nĩ wa hinya ma nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Ũhoro wa muoyo nĩ wa mwathani Jesu ningĩ nĩ wa hinya ma gũtũtongoragia na maũndũ moru magĩtũkuhĩrĩria. Jesu niwe mũhoti
hĩndĩ ya magerio nĩwe mũtũteithia tũngĩmũkaĩra ma nĩegũtũhonokia mũndũ mwĩhokete ndangĩaga gũkena tondũ ũtheri wake nĩũmuonagia njĩra ũtonga wa thĩ ĩno ti ta ngoro njega no kũgĩa na Mwathani kũrehaga thayũ muoyo wa gũtooria umaga kwĩ Mwathani tũmwendage twĩ gũkũ ithuĩ ciana ciake matukũ mathira magũtũũra gũkũ thĩ tũgatũũra na Jesũ tene ona tene. Twĩ moko-inĩ maku Ngai tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku kĩrĩa kĩmwe tu gĩtũũragia mũndũ muoyo. Waranĩrie na ithuĩ nĩ twagũthaitha nĩgetha Jehova Ngai ũguo tũkĩre thĩinĩ wa nyũmba yaku tume twĩkuire kĩrathimo gĩaku ũthiranie ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra ngĩaria ndũmĩrĩri yaku nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo ũcio Mwathani witũ. Tuikare thĩ. Bwana asifiwe. Nĩngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno kũrĩ Area Dean nĩ ũndũ wa kanya ka gwĩtĩkĩra hũthĩre pulpiti ĩno ngĩaria kiugo kĩa Ngai o hamwe na mũtungatĩri Kurende na my comrades Evangelist Carol na Cohen. Bwana asifiwe. Ona leaders arĩa twĩ thĩinĩ nao arĩa twĩ thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa Mwathani. Njĩtagwo Paul Kĩhanya wa Njaũ na Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngwĩraga mũtungatĩri harĩa gũkũ njĩrĩga kũhunjia mĩaka 3 mĩhĩtũku rĩrĩa twarĩ the former Kiambaa Deaconry ndarĩ chairman wa youth hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe. Na nĩngũgĩkena nĩ kanya gaka hetwo na ngetwo nĩ andũ a kama nĩgetha njũke njarie ndũmĩrĩri ya Ngai. Mwathani arogocwo. Nyumĩte kũrĩa ACK Emmanuel Karuri nĩkuo Ngai ahete ũtungata njagia ngorwo mũhunjia kũu hamwe na Area Dean Margaret na nĩ mandũmĩte na Ngai nĩ mwaciamũkĩra. Ngai wa mũrathime. Na nĩngwetwo ngeithi ngiuma gwakwa mũciĩ nĩ mũtumia na airĩtu akwa atatũ arĩa megũthomaga kũrĩa St John nĩ ũndũ wa motungata mangĩ ma parish ya kũrĩa gwitũ mũciĩ Emmanuel Kĩrienye. Bwana asifiwe. Twakinya hau ndarora thaa yakwa ĩkanjĩra nĩ thaa 7 no ũndũ ũrĩa mwega wa kũmenya mathaa na mahinda nĩ mau. Mahinda na mathaa nĩ ciao na tũtingĩũka gũkũ tume tũtaiguĩte kiugo kĩa Ngai no nĩ ngũgeria kũhiũhia na ihenya. Bwana asifiwe. Theme ya kama yoetwo thĩinĩ wa marũa ma Johana wa gatatũ hau o ĩmwe na mũhari wa kerĩ na raiga atĩrĩrĩ, mũrata wakwa mwendwa, mahoya makwa nĩ atĩ ũkenagĩre ũgima wa mwĩrĩ na atĩ maũndũ mothe magacĩre ta ũrĩa ngoro yaku ĩikarĩte ĩgacĩire. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Wa mbere ndĩrarora kũndũ gũkũ ngaigua ngĩkena tondũ ona nĩ ndĩretĩa rĩu ndĩronaga ndĩ barabara no harĩ na kanya ga kũingĩra na Area Dean reke ngwĩre wĩra ũrĩa ũrutĩte gũkũ nĩ wĩra mũthaka mũno na ndũngĩthario nĩ mũndũ. Bwana asifiwe. Give credit where it is due. Bwana asifiwe. Kanitha ũcio nĩ mũthaka na nĩ ũracaina rĩu tani mũndũ mũirũ gũtirĩ mũndũ taranyona tondũ na nĩ ũrahenahenia kũrĩa igũrũ ndĩrawona wega. Mwathani arogocwo tondũ wĩra ũrĩa ũrutĩte nĩ wĩra mũkĩ. Koguo na send off yaku Area Dean nĩ njũĩ andũ nĩ mekũmĩthakaria nĩ gakorwo ĩ njega. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa maũndũ matatũ tu njoke njikare thĩ. Tũraria mweri ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ
no horo wa maundu maria maturigiceirie. Bwana asifiwe. Na ningenaga muno riria ngwariria andu akuru ta inywe tondu ndamuringithania andu aria meguku na andu aria hunjagiria muthenya wa aramithi metagwo senior citizen. Bwana asifiwe. Na ni wega tondu athuri njiriga guthi handu ngeka survey ya muthemba ta ucio. Athuri aria ndonaga haha andu maigaga athuri matirathie kana gugu kwanyu mokite othe ona atumia anga neo matari kuo. Athuri ni mahuriro ruhiro wega. Tugwitindikanaga haha tukiina to tuma ithuothe. Mwathani arogocwo. Ngai amurathime na muthio ro uguo na mbe na Ngai amurathime. Uhoro wigie ugima wa mwiri to gwenda kwaria briefly uhoro ugima wa mwiri. Miaka iria muri thiini wayo inyuĩ nĩ mũthũkũmĩte, nĩ mũcarĩtie indo, mwĩna ciana cia ciana cianyu. Mwathani arogocwo. Inyuĩ gũtirĩ kĩndũ mũtarĩ nakĩo. Na njĩraga andũ akũrĩa gwitũ na guo ngũmwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ itonga iria real ciama. Ithuĩ ona tũiga twĩna kĩndũ nĩ gwĩtua. Tondũ twĩna andũ tũratwara cukuru, twĩna andũ matwetereire. Rĩu inyuĩ harĩa mũrĩ gũtirĩ handũ mwĩ mathabu-inĩ macio. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, tũraririe atĩrĩrĩ, ũtuĩke mũndũ wa kwĩyenda. Love yourself. Tera ũcio ũngĩ ũtuĩke mũndũ wa kwĩyenda rĩu. Ndũngĩthũkũma na mũthiori ũtũre wĩyohete na ũrĩage ningĩ ona mũthiori oro ũcio. Mwathani arogocwo. Twakinya nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ ũgũbatara kũrĩa irio iria njega. Kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ gĩaku ũkĩrutĩte wĩra. Na tũrathiĩ handũ hangĩ mũndũ ũngĩ araiga atĩrĩrĩ, wakorwo ndũrĩ ndwacoke kuga ndũrĩ to nĩ ũrĩ. Tondũ wa rĩrĩ baba ũgĩciarĩte ciana, ta rĩu gwitũ tũrĩ andũ mũgwa, tũciarĩtwo tũrĩ andũ anja tiguo. Mũndũ ũcio atwĩrire atĩrĩrĩ, waigua ta wagwa kwa mũhuko ĩta wathirathira mũhuko twaika ikũrũka. Ithuĩ ndũthũkũmĩte indo iria wathũkũmire warutire cio ũgĩtũthomithia na imwe tũkĩrĩa na tũgĩcinyua. Is it? No rĩrĩa waigua ta waika ikũrũkĩrwo tondũ he ũrugarĩ mũndũ agĩage na mbia we ona nĩ ũnoraga ona ũkorwo ndũraciute iho, nĩ ũracirwa iho no ũkaigua mwĩrĩ wĩ mwega na maũndũ mekĩ nĩ mega. Mũndũ ũcio aiga atĩrĩrĩ, ati waigua ta ciathirathira rĩ wandĩke karũbaũ ndũkĩrĩ ona indo, ndũkĩrĩ na indo, wandĩke karũbaũ plot for sale ugathecereria gwaku thome-inĩ. Plot for mũrũguo ndeto nginya ũrĩa wĩ rũraya egũkorwo nacio within seconds. Rĩrĩa rĩngĩ matiaragia no hĩndĩ ĩyo nĩ ekũhũ atĩrĩrĩ baba nĩkĩ kĩragũtanga wendia mũgũnda wake na ndikwenda maũndũ maingĩ, indo nĩ ciakwa na no njĩke kwenda kĩ. Andũ acio megũkorwo me mũciĩ within second othe makĩenda kũmenya thĩna ũrĩa ũratũma wendie mũgũ, magatiga indo, magũtigĩre indo. Thĩnĩtio kĩrĩa gĩthĩnĩtie nĩ 100,000 cigũcanganwo hau no tige ndũkĩrĩ mwega rĩu hĩndĩ ĩyo. Halo, Mwathani arogocwo. Watigĩrwo icio 50 nawe we no gũthendũra ũgathendũraga ũkĩrĩaga, ciathira kabaũ ndũgategwa ikĩrungurwo rĩrĩ, ciathira ũgekĩre rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ amwe aciari aitũ marahurũka ona matatuĩkanĩte kĩrĩa macarĩtie na inya gĩke. Ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũhoro wa kũrĩa wega na kũnyua wega na gwĩtumberia na kwĩrũmbũiya. Halo, tiga kũruga irio nyingĩ hwaĩ-inĩ atĩ ũkarĩa rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Rĩa kĩndũ fresh kĩrĩa gĩa kũruga hĩndĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Nigetha wĩrũmbũiye mwĩrĩ waku tondũ ũgima mwega wa mwĩrĩ waku nĩ ũrabatarania. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndĩrathire thibitarĩ ndĩrerwo nĩ ndagĩtarĩ ũndũ ũmwe. Thibitarĩ ĩrĩa nene level 7 ĩgwaku mũciĩ. Atĩ ĩkwau ĩgwaku mũciĩ riko nĩkuo thibitarĩ weri. Nĩkĩ ũrĩaga, nĩkĩ ũnyuaga. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrarũmbũiya mwĩrĩ ũcio waku tondũ wĩna bata. Tiga kũruga cai gĩkombe kĩmwe kĩa iria na mbirika ĩmwe mwakaba ũnyue iria itheri. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Watu wa kũrĩa nyama
nini nyuaga cukari ni ndekira cai ni nyua cukari mutungatiri unjira tukona ake akanjira ati Paulo ikiraga cukari kani ngamwira aca nyi mandiko ni manganitie ni itho hiuhe kana ho mwathani arogocwo riu we watua kuria kindu ria nyama ukuigwa ni waria na ni waho nyua iria ti utiro kinyua macani na macuka nyua iria uikare wi mundu ki na athuri acio marugama to ni maturuha haha we acio ni andu arugire wega acio ni andu arore wega mwathani arogocwo tondu ugima wa mwiri waku niguo ra determine uri uguikara halo mundu muhutu ri no angangikihota guthie rugendo no mundu muhunu ni akota ki koguo tutwike akwirumbuia na kwirora love yourself tondu wina bata na mwiri waku niguo ra engine ire ratuhota utumothie na ki na mbere na muturire uyu ha uhoro ugima wa mwiri ndaima no itanaima njokerere athuri tondu athuri ona ni ndi umwe wao ithuĩ tũngĩgathiĩ thibitarĩ gũkorwo kwĩ rũgano rũraihu mũno tarĩu niĩ mweri wa ĩrĩ nĩ ndĩrarĩ na operation ya ngoro ndĩrekirwo na ingĩgathiĩ kararĩ karũgano ndaconversire ũtukũ na mũthenya ngĩigua ngĩũkĩra ngĩthiĩ ndigũtĩra gũthiĩ wĩra ngĩthiĩ halo no ndigũtĩka initiative ya kwenda gũthiĩ thibitarĩ kwenda kũmenya nĩkĩ ngĩconversire ĩngĩ ngĩona anga nĩ serious nĩ ngũthiĩ na ngĩthiĩ mwathani arogocwo bwana asifiwe athuri matengeraga gwatuka no atumia aigua hui muthenya ũngĩ thibitarĩ athuri twĩrũmbũiye na twĩrore wega tiga kũmaĩrĩria kaũndũ wa kaigua mwĩrĩ-inĩ waku thiĩ thibitarĩ tondũ ndagĩtarĩ eho nĩgetha agũthondeke mwathani arogocwo tiga gwĩthondeka na ndimũ wa njaũ witũ ici nĩ homa therũkĩria ndimũ agana tangawizi no thiĩ thibitarĩ mwathani arogocwo uthondekwo inuka mundu muthondeke bwana asifiwe ithia thuri tutigukirumbuia uguo tukwirora uguo twiyende muno makiria undu ucio ngigwenda kwaria horo waguo ni uhoro wa muturire witu ugima mwega wa kiroho thiini wa maroho maitu bwana asifiwe na ni ho horo ri riria mithingi ya thia inaina ri aria thingu na aria etikia ri mekurira ku bwana asifiwe tondu andu aingi tutirarumbuia kiroho gitu na undu uria twathitwo ni kiugo kia Ngai tuthomage kiugo kia Ngai maita maingi tondu uteithio witu wa kiroho wi maandiko-ini ma Ngai mwathani arogocwo na tondu athuri ni ithu twititwo athinjiri thiini wa cikaro citu ni wega tutongorie atumia itu na ciana citu uhoro wigie Ngai na undu wa guthoma kiugo kia Ngai na undu wa kuhoya na undu wa kumahoera kirathimo bwana asifiwe mwathani arogocwo uhoro wigie guthoma kiugo giake kia Ngai tondu riri twathoma kiugo kia Ngai kiroho gitu ni gigukura twagwatanira ngwataniro-ini ri kiroho gitu ni gigukura ni tukumenya Ngai makiria ya mbere ni tukuhota kumenya wendi wake na mubango wake iguru ria miturire itu mwathani arogocwo na twigwatire kirathimo kia Ngai bwana asifiwe rugendo-ini ruru ri agaruruki na aria matiria matikaga rugendo-ini nĩ magakwaga niki tondu kiroho kiao ti well fed kina thina na nikio maragaruka mageka atia magacoka mwathani arogocwo no mundu wina muthingi mwega wa kiroho na undu wa kurumbuia kiugo kia Ngai na kumenya njira ciake mundu ucio ndainainikaga nio mekwiragwo ati ria magwite mana tamarugamite mwathani arogocwo tondu ni moe Ngai wao wega bwana asifiwe undu wa mbere gwitikia Ngai gwitikia ki ndwire ucio ngietikie Ngai tugiukire gukunjiriria andu agithungu kwina andu matuire mokite kanitha miaka mingi muno na mokaga magakira na thina wao na makainuka onaguo mundu waturite karia-ini miaka 38 etereire muraika njuge mai miaka 38 hakaguthuka mundu akaingira akahona akamutigoroha tiga gucoka guka nyumba-ini ya Ngai wona mathina ugacoka ukainuka na mugwaku
mukio madam here. Bwana asifiwe. Wire Ngai ni ndoka. Mwathani arogocwo. Thino ndi ukuite miaka mingi no mothe ndirautiga gwa kumenya uri gwika ki. Na wao uruta tiga gutinda na ukiucokia. Hello. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Mundu mwathire prayer center akoretwo na thina muritu muno thini wa muturire wake. Nathie prayer center tondu acaritie mundu wa guciana kihoro uri ari naguo akaga. Acaririe giti emute agiikarira giake na agicaria kingi emute agikiga next. Akimwira Mwathani guku kwiragwo ni kwa mahona ni njukire. Na ndiretikia ni uikarire giti giki na niwe ndenda kuhe uhoro. Mwathani arogocwo. Na akiiturura nake Ngai agikora tumanite ni undu wake. Hagiuko mundu akimuigirira moko akimwira mahoya macio hoete ni hindi wetikira kumarekia no muthi mahoya maku ni macoki. Bwana asifiwe. Twiri ucio ngira gacoka guku gacoka na mathina gwake. Mwathani arogocwo. Witikio itikia Ngai utigane na ki. Thina witu twitikagia Ngai na twenda guteithia Ngai kurwa. Ukuringwo wicoreka mundu. Watigira Ngai niwe murui bara wa kwegania ekorwo amihota ni itikia Ngai. Mwathani arogocwo. Wetikia Ngai undu ucio ungi ni ugie na utheru wa Ngai thiini waku. Bwana asifiwe. Uhoro wa kugia na kigirari thiini wa ngoro yaku ni undu wa Ngai we mwene. Mwathani arogocwo. Mutikana nywe Maria njira-ini Murita wa Daudi nigutherukaga maime muoyo uhoro ria mwaiguire na matu na makiono ti wa Jehova no mwira matiagunekire mekire gia na kigirari kia uhoro wa Ngai thiini waku. Ti aria wakinyirira ukaigira. Ti aria wakinyirira ugatonya. Reke andu mago define na mamenye wewe u. O ni mundu wa Ngai. Mwathani arogocwo. O ni tumwe wega ni mundu wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tondu wina kigirari gia kiugo kia Ngai. Ni undu wa kwenda kuigira Ngai utheru. Ni undu wa muturire waku kiumbe na wa giikaro giaku. Amen. Undu ucio ungi ni riri gia na ngwataniro njega. Ngwataniro ya ma hatari itheru itu na nabii na tumwa Jesu mbere ni kugwatiria ngoro iyo itheru na kwirigirira hatari itheru ni moyo wetirwo riria wetirwo. Wagia no horo wa gwitikia Ngai. Wagia no horo wa kuigira Ngai utheru. Wagia no horo ucio wa kwenda kumenya thiritu na ngwataniro yaku na Ngai. Ugie no horo ucio wa kuiga ngwataniro yaku na Ngai njega. Ni ngwataniro ya mahatari ki? Itheru ni mehia. Mwathani arogocwo. Okorwo wa Ngai tuika wa Ngai. Hello. Akio igwa akirwa atiriri. Ni ithohore kana ohiuhe. Bwana asifiwe. Itheruka tono nginya umenye kana wa mwena uriku. Mwathani arogocwo. Na kondu ucio ngwataniro yaku na Ngai ni irabatarania. Na ni wega tondu ngwano niraigwa cianirwo cia matura. Na aria mathiaga ongi marora na aria matathiaga matingihanana. Mwathani arogocwo. Twika muthii wa ngwataniro mathaa ma no mage gutuigana no ma ngwataniro no matuike makome megega. Mwathani arogocwo. Thie ngwataniro nigetha mugwatanire na aciangi mwarie kiugo kia Ngai mukure mwote guthie na mbere. Bwana asifiwe. Ngwataniro yaku na Ngai ikaire atia? Haleluya. Wamenya ngwataniro yaku ikaire atia na Ngai? Undu wa mwisho ni kumenya ati Ngai witu ndahana mundu. Amen. Ngai witu ndahana ki? Riu athuria kama na athurira methiini wa giikaro giki mamenye Ngai witu ndahana ki? No kwi andu maratuonaniria yacio mena thuti makanitha ni meguthiite. Let me tell you, Ngai ndahana ki? Na Ngai ndari itheru.
aria mamutungatagira oigaga nake no akamateithia mithenya wa mithenya. Kana nĩ gũgũikara, kana nĩ gũgũka na ihenya, kana gũkũgererwo ciana ciaku, kana nĩ ciana cia ciana ciaku, it doesn't matter. No atĩ Ngai no agoka gũgũtĩi, gĩa na ngwatanĩro njega na Ngai, nake Ngai nĩ agagũtĩithia ihinda rĩa kinya. Mwathani arogocwo. Koguo muthenya wa ũmũthĩ tũgĩciria ũhoro wega wa ũgima mwega witũ wa mwĩrĩ, nĩ wega twĩcirie ũhoro wa ngwatanĩro itũ na Ngai, na ũhoro witũ na ũkĩcio mũthingi ũrĩa wakĩtwo thĩinĩ waguo, na ngwatanĩro citũ na Ngai na arĩa tũrigicĩirio nĩo, nĩgetha tũhote gwĩtiria makũmbĩ na nditi cia thĩ ĩno iria iroka na ũritũ mũnene mũno. Mwathani arogocwo. Na mweri wa mũgwanja tunaangalia mpaka mazingira. Ndirire andũ acia senior citizen ũguo ngũmwĩra maratheka mũno. Ndiramera atĩrĩrĩ, tondũ indo mwĩna cinyui, ndiramwĩra ngiria mwe formula ĩrĩa mũgwĩka. Wona igua ndũrĩ wethi wĩke formula. Ona gĩkondro kĩrĩa ũrakomera nĩ gĩgũbatara gũcenjio. Gĩakwa no ko gĩikaite mĩaka 10. Gĩaku no ko gĩwendi nĩ gĩcenjio. Harĩa ũraikara rĩ, mũtungatĩri wakwĩre, tondũ ti waira ona mũtungatĩri ũngĩ ndĩrona haha anathigi athĩ tũgathi gũkora andũ acia kũrũ, ũgakora no mwambire gũtũgũta njĩra ya kũingĩra kwao. Ati mũndũ ũtarĩ na andũ ena andũ. Mwathani arogocwo. No nĩ anengeretwo nĩ andũ ake, rĩu mũtungatĩri nĩ akinye kuambia therie one njĩra ĩrĩa kũgĩa na ngwatanĩro thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩkũ kĩu. Mazingira yenye tuko nayo katika nyumbani mwetu, tuikare maisha mega na mathaka megũteithia Ngai na megũtũma ithuĩ na ithuĩ twĩgĩre na thayũ na kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thena rĩa matithagia gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ, ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ na nĩ ũkagaya muoyo twakinya igũrũ. Nĩ ahete mũgate tũrĩa heire arutwo makinya Emau, arĩa rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no arĩa mũgate makĩmũmenya. Thank you Ngai akũrathima wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩguo Mwathani akwendete gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgĩikare wega na tũrĩe wega, nĩguo Mwathani atwĩra, na tũgĩe na mahinda mega. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheane citũ 23. Mũthenya wa ũmũthĩ no wa athuri. Maita maitũ ma tene mateithagio nĩ Ngai, tondũ ũguo nĩguo mateithagio mahinda-inĩ macio. Rwĩmbo rũu tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo rũu. Tũrũgame rwĩmbo rũu-inĩ. Maithe aitũ ma tene mateithagio nĩ Ngai, na ithuĩ nĩ tũteithagio nĩ Ngai oro ũcio. Andũ a tene nĩ makwĩhokire, nĩ ũrĩhokaga guoko gwaku kwa hinya ma. Ngai arĩ kuo tene atanoma thĩ ĩno, nĩwe mwene indo ciothe ningĩ ndagathira. Kũrĩ Ngai kaire baru tucenjie. Jehova Mwathani nĩ kuma kĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩmagitagĩra Ngatani mũingĩ, kuma na ũgocira gũcokerera Baba, na gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie guoko igũrũ rĩao, kuma na
mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita harĩa wĩtongoreirie matiotagwo kumona ũgocira gũcokerera kumona gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera nyendete ũrĩa rĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita harĩa wĩtongoreirie matiotagwo kumona ũgocira gũcokerera baba kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera Petero na Johana makorakio nje kĩamahoya thendi na matiarĩ nacio Petero agĩkĩra ũkĩra wĩtware kumona ũgocira gũcokerera. Indo ciothe njega Mwathani ciumaga kũrĩ we nĩwe mũtũhei nĩgetha tũcihũthĩre na tũgekenia nacio toguo watũruta. Wega Mwathani nĩ ũtana waku mũnene mũno tũtangĩhota kũrĩha, no nĩ twarehe indo ici Ngai Ithe witũ tũcũthĩrĩirie ũtugi waku wa magegania ũrĩa ũtũtugĩte naguo o mũndũ. Nĩ twagũthaitha Baba wĩtĩkĩre gũciamũkĩra na wĩtĩkĩre tu tũrathima ta ũrĩa twaruta Mwathani, no tũrathime na kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtathimagwo. Rathima mĩhuko yothe yarutwo indo ici nĩgetha gũcoka ingĩ nyingĩ cia kũhũthĩra na cia kuona cia gũkũrehagĩra nĩ ũndũ wa ngatho na mũhothi ũyũ wa kwĩyendera. Ũcirathime Mwathani, cithiĩ kũruta wĩra waku na ithuĩ twawĩrorera na maitho maitũ toguo tuonaga ũrĩa mbeca cianeka. Ngai tũkoiga nĩ ngatho nĩ ũndũ nĩ twanyitire itemi. Kiugo gĩaku gĩtũre gĩthiaga na mbere Ngai Ithe witũ, tondũ no kĩo tũkĩhũndũraga mũndũ wĩra ya rĩũrĩrwo agacoka gũka njĩra ya kũhonokera. Mwathani tũteithie, na tondũ watũtara mũno Mwathani twagũthaitha mũno Ngai Ithe witũ tũteithie gũthiĩ kũrutithia kiugo gĩaku wĩra mataro mega mũno, tondũ nĩ wendaga tũikare wega twĩ gũkũ thĩ. Nĩkĩo waigire cindo ciothe njega kuo Mwathani, tondũ rĩmwe nĩ tũheanagio nĩ ngoma tũgathiĩ kũhũthĩra iria itarĩ cio igatuĩka ningĩ cia gũtũthũkĩra na gũtũthũkia ona mũtũrĩre witũ Mwathani, to wa mwĩrĩ kinya ona wa kĩroho. Mwathani twagũthaitha mũno ũtũteithie gũthiĩ gũconsider maũndũ macio tũgĩthiĩ ngurubu-inĩ citũ, tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ, tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Mwathani ithuĩ athuri na atumia itũ na ciana citũ ciothe ũtũteithie mũno gũtuĩka andũ megũrutithia kiugo gĩaku wĩra ta ũrĩa gĩũkĩte, na nĩkĩo we ũtũmĩte tũke. Mwathani rĩu nĩ twagĩthiĩ ũtũtware na thayũ ũcio waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩnara ika nĩwe mwega nĩ agathwo ithe mũriũ ona roho. Amen. Mwathani rĩu nĩ tuoya magũrũ nĩgetha tũcoke mĩhang'o-inĩ itũ ya ũmũthĩ kũhurũka kũndũ tũgũthiĩ kũndũ na kũndũ, mĩcemanio tũigĩte, ũrĩa wothe Mwathani witũ tũgũthiĩ gwĩka. Twagũthaitha ũtũgĩe mbere, tũtikae gwĩtongoria Mwathani harĩa hena nduma tũheherere, tũgere harĩa hena ũtheri. Harĩa hatarĩ Ngai tũtikahende, tũcarie harĩa he Ngai tũikare ho na twĩke marĩa Ngai angiuga nĩ weka wega mwana wakwa oya kĩrathimo. Twĩhaha ta aciari toguo watũririkania, twĩrũgamĩrĩre ciana citũ Mwathani witũ, cia anake na airĩtu na ngenge. Mwathani twagũthaitha ũtũteithie ithuĩ aciari gwĩkaga maũndũ marĩa marĩtũmaga tũkinyĩrie ciana citũ kĩrathimo,
tona ithuĩ tũrĩ arathime nĩ ũndũ wa gũgwathĩkĩra twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ nĩ ũhonori wa Ngai nĩ ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ wĩkĩra ngoro ciao na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũndũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtũũranie na inyuĩ kuuma rĩu o nginyagia tene na tene amen amen Ngai tũhũrĩre kamarũhĩ. Thank you so much. Ĩyo nĩ standard ĩ igũrũ mũno ĩkĩrĩte ya last year. Tũngĩthiĩ na mũthĩri ũcio na ithuĩ arĩa tũrakũra nĩ tũgũcoka wĩthĩ. Thank you very much kanitha witũ Ngai atũrathime tũgĩthiĩ tũkĩnyitanagĩra. Thank you radio witũ. You have been with us na Reverend Kurende. Thank you. Mũhunjia nĩ ngatho mũno kũrehe kiugo na njĩra ya wĩhokeku ũcio mũnene ũguo. Asanteni sana. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ kũrĩkia tũrorete kũrĩkia. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Moses Njoroge na Jesu nĩ mwathani na mũgĩthiĩ na ngatho mũthiĩ na wega na Ngai amũrathime na tũkonithanio mũthenya ũcio wa kiumia Ngai atuĩka mũtũteithia. Andũ a mũthamaki inagai mũgĩthiĩ tũine rwĩmbo rũu tũkuma naruo na nĩgetha tũcoke ciikaro citũ. Andũ a mũthamaki. Andũ a mũthamaki inagai mũgĩthiĩ ganagai maũndũ ma mũhonokia wanyu na ithuĩ nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenagĩre kuo na arĩa manahonokio
Aria maima na bathi de mara haja maime haja niho ena keki please